Waki wa demu ya Karimenu tu wamukirirwo na gikeno ni aikari a matura matiganite gicigo-ini kia mbunge gia Gatundu ya muhuro amu ni demu yaheaga aikari acio mwihoko wa kuninirwo thina wa wagi wa mai uria wamagumeire kwa ihinda. Makiria ma mwaka umwe thutha wa mihango ya waki wa demu yo kurugamio riu itwikite kigiriko kuri aikari a matura maria marigiceirie ta Iruri na Gituamba kuona riu aikari aya matigitwo na gibarua gia kwetana na muihoro nyumba-ini ciao uria ukoretwo gicungiririo ni demu yo kuihura. Rwe tutikurukaga ciana ni gutire tutura turiiraga ciana itiga ikuruka na kungurumo ona tutihotaga guthinira twakihutire tondu riri tutakirimaga ri irio bia tutire cia kugura irio ri ithe tutikorwo no guthie tugomba turia twakamaga ni twaregire kugia iria ni undu wa heho we ukinya thinacara tuingagira nyumba kwihumbira ni heho riu ri twakihenirio demu ni kwenjwo turihwo tuthame ni twaregire kurihwo mwe tukawe tukita gwakwa nyumba umite kioro kiu uragutha ruthingo rwa nyumba uretura rumu yo yothe uraumira na kuria nyunjure guku ri tutihota gwikara micii ni undu wa rwagi na heho ni kwa satani ndina arthritis ni undu wa heho eno tondu haha nie ndi nginya nyumba ni heho theri riu na hakuhi nginya tuhitanie na muthuri ni heho tondu ingirire kila pahali. Kuringana na aikari thina uyu uratuma thingo cia nyumba ciao ithukangio na gutigwo na miatuka minene kuria nacio cioro ciao ikoretwo ikihura mai na kwenyenya ni undu wa mithingi kwaga hinya. Ni tariu mugunda-ini wakwa hena kioro kirahombokire hau na kioro kiu kina mai na riu mai mau ri maraingira demu-ini no ya Karimenu tu dam mai mau marathie kuria demu ino ya Karimenu irathie kugo yuria andu anema ukaitu thini wa Karimenu tu dam muone mathina maria turi namo na muone kiria murahe andu aruiru ni tondu ti wega mundu akihe mundu giko ndagikeno andu marathie guku ithaka-ini kuria mai orona kiguo giki kirarira gigithiaga kuo gigithia kuria mai ni mahingireirio no witikie kana orege ndiru kuhira muthuri uyu taru kioro kiu giakwa urona kiihurite mai marathio haguku Karimenu dam tu. Riu aikari marenda thirikari mateithiririe kwetana na thina uyu mbere ya matigitwo matari na wikaro kuria oho maugite maraikara na guoya wa kurwara mirimu iria yumanaga na mai ma giko o hamwe na murimu wa malaria. Ni tani ikara nginywa ndawa cia maru ni undu wa guturwo ni maru ni undu wa arthritis na riu ona guku tutihota gukoma ni undu wa rwagi na ni undu wa heho utikomekaga uguo na guku ndungitiga mwana wiki guku ni undu wa guoya ati no keringie athie aikuruke na guku agwe demu ndirakoranie ona ndiona marundurundu twakenyitirwo ginya ni pressure ni kumaka ndawa tunyuaga o muthenya na twathi thibitari no mbia turetio na tutire tarau ni ona ndikombatera haha thingethaga ndawa cia pressure itarakiona ni madirona Honorable Kimani wa Matangi ngavana witu tuturite tumite nake kuma seneta witu turona no nginya tumwambabatire giti kiu kina habi iguru ni ngera kumuria oke na gitio one mathina maria turagerera atige kuherwo uhoro wa ofisi iguru ria thina uyu wa muihuro wa mai oho demu ino ni koretwo na cira igoti-ini uria wahandirwo ni aikari amwe makiuga thirikari yambiririe mihango ya waki wa demu yo migunda-ini yao ona matahitwo kanya ga kuheana mawoni mao. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni.